wituke umoni nawe usiasi wakorira umbi kiandikiro maitio kijuria ritwa kwa ndikikwira wasumbu ukiwandekererio na gukore wabicio kijuria ritwa kwa ndikikwira wasumbu ukiwandekererio na gukore wabici mwendo usiasi no wira usipindi urewe undishaga ndoigano kugutiga andi mwirane ujitagira ndagutiga ujiraga menyage neritha thiekandega ujiraga menyage maneritha thiekandega Eni titagukukumagwo kwa Mugiriba ujiraga menyage Egothakana ni sawa mbudi uri nayo njega etiamu yaku ni ndagukuri yakwa ona gukorwo gibande giaku ni gia tene awendowe uri sawa thina ni batisho awendowe uri sawa thina ni batisho mwendo usiasi no kwira usipindi urewe undishaga ndoigano ngugutiga andi mwirane ujitagira ndagutiga ujiraga menyage neritha thiekandega ujiraga menyage neritha thiekandega rwimbo kwagira rwimbo kumata rwimbo kunyita ringa thĩinĩ wa Mugiri Vibes Ndoka wabici yaku waigira ni wanyenda no kijira nduri ungi switi tutume ndugu ugithaitha ndigetigiranie kiraudi ukiora kisiwa sumbungĩmbia mũkĩria ukiora kisiwa sumbungĩmbia mũkĩria wendo usiasi no kwĩra usia ndũgetikĩre kũhĩtũkwo nĩ mwago wa Mugithi na njĩra ya gũsubscribe YouTube Mugiri Vibes, Facebook Mugiri Vibes na TikTok Kamauno warigwo Kamauno wa mũndũ wa kũrigwo Egothakana ni sawa mbudi uri nayo njega etiamu yaku ni ndagukuri yakwa ona gukorwo gibande giaku ni gia tene awendowe uri sawa thina ni matisho awendowe uri sawa thina ni matisho mwendo usiasi no kwira usipindi urewe undishaga ndoigano ngugutiga andi mwirane ujitagira ndagutiga ujiraga menyage neritha thiekandega ujiraga menyage neritha thiekandega ujiraga menyage Ikono wedundishaga ndikikiragia heho korwo ndũrĩ matisho switi ndingĩerera no ndaririkana mũcinga ndũrathukagia matamarikia wasumbungagia tete matamarikia wasumbungagia tete mwendo usiasi no kwĩra usipindi urewe undishaga ndoigano ngugutiga andi mwĩrone ujitagira ndagutiga ujiraga menyage neritha thiekandega ujiraga menyage maneritha thiekandega ũrathikĩrĩria mwago wa Mugithi thĩinĩ wa Mugiri Vibes Eni titagukukumagwo kwa Mugiri Vibes Maitu witũ na tondũ ndũire niĩ ngũithaga rĩu no nginya ũmenye mũikare ũrĩ na kopĩ kahĩ gatũraga karĩra gatĩngarĩ maitũ ndũngĩkoneka thigari njĩkegie kahĩ gatũraga karĩra gatĩngarĩ maitũ ndũngĩkoneka thigari njĩkegie mwendo usiasi no kwĩra usipindi ũrĩa ũndishaga ndoigano ngũgũtiga andi mwĩrone ujitagira ndagutiga kaĩ ũnyararĩte mwendwa kũrora magendu mengĩ gwakwa iniũrũ no iniũrũ na rĩthĩnjwo rĩkĩnwo nĩ acuma mano iniũrũ iniũrũ no iniũrũ na rĩthĩnjwo rĩkĩnwo nĩ acuma mano iniũrũ gaka kanyatha manyina wa mwaki karekatĩa gũkũ na tigakwa ici thigara nĩ cia ũmwendwa na ndinyuaga thigara gũkũ gaka kanyatha manyina wa mwaki karekatĩa gũkũ na tigakwa ici thigara nĩ cia ũmwendwa na ndinyuaga thigara gũkũ rwimbo kwagira Sikiza utamu wa lumba rwimbo kunyita ringa thĩinĩ wa Mugiri Vibes Thikũ cia mũici nĩ mĩrongo ĩna kumbe tũirie mwana ume gwakwa ndũire na rori thiaga mara ta
Tani boy wakwa no akwire ndire ndarugamia muikiba kabara ona riria ngurara ndereba ciugaga nĩ kũrita ngaciĩra nĩ gĩtĩo gĩa gwakwa ndereba ciugaga nĩ kũrita ngaciĩra nĩ gĩtĩo gĩa gwakwa gaka kanyatha manyina wa mwaki kareka ndĩa gũkũ na tigakwa ici thigara nĩ cia ũmwendwa na ndinyuaga thigara gũkũ gaka kanyatha manyina wa mwaki kareka ndĩa gũkũ na tigakwa ici thigara nĩ cia ũmwendwa ĩna ndinyua thigara gũkũ Tugetikire kwitukua ni mwago wa Mugithi na njira ya gusubscribe YouTube Mugithi Vibes, Facebook Mugithi Voice na TikTok Mugithi Vibes. Gaka kanyaga kaya nyani watene nome na mundurume nĩ baũĩ thĩna wake tikwenda gwakwa kũikia mbibi namba tu timendi wakwa gũkũrera mũiru tikwenda gwakwa kũikia mbibi namba tu timendi wakwa gũkũrera mũiru ma ũrathikĩrĩria mwago wa Mugithi thĩinĩ wa Mugithi Vibes. Titagukukumagwo kwa Mugithi Vibes. Ngiuma mĩena-inĩ ngoragwo na mĩnoga ngiuma mĩena-inĩ ngoragwo na ng'aragu sapa yaku mbibi no nginyaga celelwo wasumbunda kũnio koimĩka inegene sapa yaku mbibi no nginyaga celelwo wasumbunda kũnio koimĩka inegene tikwenda gwakwa kũikia mbibi namba tu timendi wakwa gũkũrera mũiru tikwenda gwakwa kũikia mbibi namba tu timendi wakwa gũkũrera mũiru ma rwĩmbo kwagĩra rwĩmbo kũmata rwĩmbo kũnyita thing'a thĩinĩ wa Mugithi Vibes. Iti mbeca ndĩ nacio cia gũitanga mũnyendi na ti kũgũrũka cuti-inĩ mandĩ sawa niĩ no ndingĩhota gũthĩnĩka rĩngĩ baby kana ngĩironda cia nda mwendwa ndawa ĩyo niĩ ndingĩhota gũthĩnĩka rĩngĩ baby kana ngĩironda cia nda mwendwa ndawa ĩyo tikwenda gwakwa kũikia mbibi namba tu timendi wakwa gũkũrera mũiru tikwenda gwakwa kũikia mbibi namba tu timendi wakwa gũkũrera mũiru ma ngiuma mĩena-inĩ ngoragwo na mĩnoga ngiuma mĩena-inĩ ngoragwo na ng'aragu sapa yaku mbibi no nginyaga celelwo wasumbunda kũnio koimĩka inegene sapa yaku mbibi no nginyaga celelwo wasumbunda kũnio koimĩka inegene tikwenda gwakwa kũikia mbibi namba tu timendi wakwa gũkũrera mũiru tikwenda gwakwa kũikia mbibi namba tu timendi wakwa gũkũrera mũiru ma Tugetikire kwitukua ni mwago wa Mugithi na njira ya gusubscribe YouTube Mugithi Vibes, Facebook Mugithi Voice na TikTok Mugithi Vibes. Iti mbeca ndĩ nacio cia gũitanga mũnyendi na ti kũgũrũka cuti-inĩ mandĩ sawa niĩ no ndingĩoga ku rĩrĩa wĩna mũndi baby na waga mũndi we ngathiĩ kwĩ mbibi namba tu na waga mũndi we ngathiĩ kwĩ mbibi namba tu tikwenda gwakwa kũikia mbibi namba tu timendi wakwa gũkũrehera wa kerĩ tikwenda gwakwa kũikia mbibi namba tu timendi wakwa gũkũrehera moni kama iko shida ĩyo nĩ aite gwĩka ndigũgũte mũnyendi na ndigũkũmena ũrĩa wakwa marĩkia no ndĩũkaga gwaku rĩrĩa wĩna mũndi baby na waga mũndi we ngathiĩ kwĩ mbibi namba tu na waga mũndi we ngathiĩ kwĩ mbibi namba tu tikwenda gwakwa kũikia mbibi namba tu timendi wakwa gũkũrera mũiru
kwenda gwakwa kuikia bibi na matu ni wendi wakwa gukure era boirba Isambena di mwene andira uriirwo ni akaire tutwani ndugu tugesagira ndatigira ndakera ndigaseragira toka Nairobi twana no kikurukia kiriganirwo niko nikigwa nawe kiriganirwo niko nikigwa nawe Isambena erutha karore kabin karoiganige kwita ndaga gukona na ndirenda gukerera thimu-ini ndina mundu Isambena erutha titunga kone Isambena erutha ndageithie mundu ni Isambena ni oendi kuithaga oiti kabindu twari ndugo nie nenda kendete ninge ni mukaruti wendo gatioi kuigwa nige kwita nongaringwa nitha kuigwa nige kwita nongaringwa nitha Isambena erutha karore kabindu karoiga nige kwita ndaga gukona na ndirenda gukerera thimu-ini ndina mundu Isambena erutha thitunga kone Isambena erutha kagaikie ritho urathikiriria mwago wa mugithi metagwo Max Eni titaguku kumagwo kwa Mugidi Vibes Isambena wona ndathie ndigukuitha kabindu koigandika hagi ningwika guo koigandika ure kisi ningũkaũra no ningũkera atĩ niĩ ndĩ mũthuri wene no ningũkera atĩ ni maeni Isambena erutha karore kabindu karoiganige kwita ndaga gukona na ndirenda gukerera thimu-ini ndina mundu Isambena erutha thitunga kone Isambena erutha kageithie mundu ukageithio ningukuwa mbica itu twinawe mwendwa karega kunjitikia nie na mandiko nie uri tarenda ni Ngai kareke na ciuria kana kehoragia ka igwathire atia kana kehoragia ka igwathire atia Isambena erutha karore kabindu karoiganige kwita ndaga gukona na ndirenda gukerera thimu-ini ndina mundu Isambena erutha thitunga kone Isambena erutha ndagaikia ritho ni Isambena wona ndathie ndigukuitha kabindu koigandika hagi ningwika guo koigandika ure kisi ningũkaũra no ningũkera atĩ niĩ ndĩ mũthuri wene no ningũkera atĩ niĩ ndĩ mũthuri wene Isambena erutha karore kabindu karoiganige kwita ndaga gukona na ndirenda gukerera thimu-ini ndina mundu Isambena erutha thitunga kone Isambena erutha ikagaikia ri ndugetikire kwitukwo ni mwago wa mugithi na njira ya gusubscribe YouTube Mugidi Vibes, Facebook Mugidi Boys na TikTok Mugidi Vibes. Hello Vanie karibu sana Special Sunday. Hey! Maithero ya thimune wasumbura hora mathara one make mbibi uranjika
Utanathuno MC wa gwitũ mbĩmbie wariganĩrwo nĩ ciĩko twende kamwe. Utanathuno MC wa gwitũ mbĩmbie wariganĩrwo nĩ ciĩko twende kamwe. Ũnenganagĩria thimũ thikũ ici nĩkĩ message ndandĩka sweet we ndũcokagia. Kwendaga gũkwĩra macumbu ndĩo gĩcagi no ndũthindĩra kuoha harĩa watigire. Kwendaga gũkwĩra macumbu ndĩo gĩcagi no ndũthindĩra kuoha harĩa watigire we. Watangathwo baby sweet nĩ wahĩtũka ndanyuire ũtukũ mũgima ngĩthamaraga. Ndahĩtũka kamĩngetwo mũheshimiwa tondũ nĩ moĩ ndwarĩ ũngĩ baby tiganie. Ndahĩtũka kamĩngetwo mũheshimiwa tondũ nĩ moĩ ndwarĩ ũngĩ baby tiganie. Ũnenganagĩria thimũ thikũ ici nĩkĩ message ndandĩka sweet we ndũcokagia. Kwendaga gũkwĩra macumbu ndĩo gĩcagi no ndũthindĩra kuoha harĩa watigire. Kwendaga gũkwĩra macumbu ndĩo gĩcagi no ndũthindĩra kuoha harĩa watigire. Wendo Emi Tito Kukumago kwa Mugiri Vibes. Ĩtacokia mũkwa thutha bibi ũririkane kiumbu yakwa nĩyo waingĩrire rĩa mbere. Ũkiuma kuo wĩtaga ndigagũtiga ririkano tugi ũrĩa ndagũtugĩire kuo. Ũkiuma kuo wĩtaga ndigagũtiga ririkano tugi ũcio ndagũtugĩire kuo. Ũnenganagĩria thimũ thikũ ici nĩkĩ message ndandĩka sweet we ndũcokagia. Kwendaga gũkwĩra macumbu ndĩo gĩcagi no ndũthindĩra kuoha harĩa watigire. Kwendaga gũkwĩra macumbu ndĩo gĩcagi no ndũthindĩra kuoha harĩa watigire we. Wendo ĩkorwo nĩwonire ũngĩ baby nyumbũrĩra ndĩremathire mũtwe njoke njiganĩrwo. Ũcoke ũngũrĩre gatuthi kamwe tu ndĩkandĩke rĩtwa rĩaku ndirikanage. Kana wĩkĩre gacĩra gaitũ maramu gathire marima sweet ndirikanage. Kana wĩkĩre gacĩra gaitũ maramu gathire marima sweet ndirikanage. Ũnenganagĩria thimũ thikũ ici nĩkĩ message ndandĩka sweet we ndũcokagia. Kwendaga gũkwĩra macumbu ndĩo gĩcagi no ndũthindĩra kuoha harĩa watigire. Kwendaga gũkwĩra macumbu ndĩo gĩcagi no ndũthindĩra kuoha harĩa watigire we. Rwĩmbo kwagira harĩa watigire nĩ rwĩmbo kũnyita thing'a thĩinĩ wa Mugiri Vibes. Wani malikia umenye thĩgane Vibes. Ndũgetigĩre kũhĩtũkwo nĩ mũbango wa Mugiri na njĩra ya gũsubscribe YouTube Mugiri Vibes, Facebook Mugiri Vibes na TikTok Mugiri Vibes. Wendona ta mũhũa ũrĩa tũtuaga mbũni. Wendaga gũikara ũgĩitagĩrĩrio maĩ-inĩ mwene. Wendaga gũikara ũkĩhendagĩrio mabĩrĩ o hĩndĩ. Maciaro mega mũgũnda maringanaga na mwene. Maciaro mega mũgũnda maringanaga na mwene. Hĩndĩ yathĩka njamu-inĩ andũ karigũthanĩte. Njamu yaingũka sweet ngũkamahiga mahiga. Gũtuĩkania bypass nĩwe tarĩ ngari nyingĩ. Waigua malikia ũmenye thĩgane we ũcio. Waigua malikia ũmenye thĩgane we. Wendo Rekejoke malikia ukairoto anarota. Rekejoke malikia ngũrairoto ndanarota. Yakuga kũgĩa wendo na mane mathabu ĩkĩte. Atĩ ũgũrũki wa ndwere marĩ ndũgũ ndũrĩ ndawa. Atĩ ũgũrũki wa ndwere marĩ ndũgũ ndũrĩ ndawa. Ũrathikĩrĩria mũbango wa Mugiri
ende atheka njamu-inĩ andũ ngarigũthanĩte njamu ya ingo kaswiti ngo kamaiga maiga gũtuĩkania maembasi nĩwe tarĩ ngari nyingĩ waigua ni marikia ũmenye thĩga nĩwe ũcio waigua ni marikia ũmenye thĩga nĩwe ũcio Rekejuke marikia ugairoto andarota rekejuke marikia kwĩrĩiroto ndanarota Ngai akuga kũgĩa wendo na mane mathabu ekĩte atĩ ũgũrũki wa andũ erĩ marĩ ndũgũ ndũrĩ ndawa atĩ ũgũrũki wa andũ erĩ marĩ ndũgũ ndũrĩ ndawa ende atheka njamu-inĩ andũ ngarigũthanĩte njamu ya ingo kaswiti ngo kamaiga maiga gũtuĩkania maembasi nĩ tarĩ ngari nyingĩ waigua ni marikia ũmenye thĩga nĩwe ũcio waigua ni marikia ũmenye thĩga nĩwe ũcio rwĩmbo kwagĩra rwĩmbo kumata rwĩmbo kũnyita thing'a thĩinĩ wa Mugithi Vibes. Eliware kiuga rĩthate ndĩ yaku ngĩũra rethi tayari sakisi switi na gĩtũtirĩgaine tanyende gũkuona switi ũrĩ wana marikia kana nĩ wĩnjaĩnjĩte kana nĩ nora norete kana nĩ wĩnjaĩnjĩte kana nĩ nora norete ende atheka njamu-inĩ andũ ngarigũthanĩte njamu ya ingo kaswiti ngo kamaiga maiga gũtuĩkania maembasi nĩ tarĩ ngari nyingĩ waigua ni marikia ũmenye thĩga nĩwe ũcio waigua ni marikia ũmenye thĩga nĩwe ũcio waigua honire Icũcũ tehikie iratũ-inĩ ciakwa wĩtuenie gĩtĩkĩria ngũria kĩũria na kĩrĩ na ũrimũ ũngĩcamania na mwanake ũrĩa mwarĩ nũgũ ũtanahikia nĩ guka mbere wĩ mũirĩtu njĩra kana ndũngĩiyũka ndũmũũrie kĩanya njĩra kana ndũngĩmũũria Sami kĩatũire ũrathikĩrĩria mwogo wa Mugithi metagwo Mike wendo nĩ mũru tondũ no ũkarurumũka ngĩhikia karĩti niĩ ndarĩ wake wa mbere onake mangĩcamania na ũrĩa wake wa mbere onake mangĩcamania na ũcio wake wa mbere ingĩkorwo itanĩho nĩ riboti ngĩkora ingĩkorwo itanĩho nĩ riboti ngĩkora iguka tehikie iratũ-inĩ ciakwa wĩtuenie gĩtĩkĩria ngũrie kĩũria na kĩrĩ na ũrimũ ũngĩcamania na kairĩtu karĩa mwarĩ ndũgũ ũtanahikio nĩ cũcũ mbere wĩ mwanake njĩra kana ndũngĩiyũka ndokarĩa kĩanya njĩra kana ndũngĩkoria Shirũ kĩatũire tita gũkũ kumagwo no nginya ũkamoria agakwĩra ngoragwo ũnjĩi-inĩ ng'ombe ciana nĩ andĩra kĩoni kĩmwe rĩrĩa cigũcamania ndũngĩage mwekwania ciacamania mũnanda no nginya ikageithania ciacamania mũnanda no nginya ikageithania wasubundi kuona mahĩtia nĩ gũkizwo wasubundi kuona mahĩtia nĩ gũkizwo icũcũ tehikie iratũ-inĩ ciakwa wĩtuenie gĩtĩkĩria ngũria kĩũria na kĩrĩ na ũrimũ ũngĩcamania na mwanake ũrĩa mwarĩ ndũgũ ũtanahikio nĩ guka mbere wĩ mũirĩtu njĩra kana ndũngĩiyũka ndũmũũrie kĩanya njĩra kana ndũngĩmũũria Maina kĩatũire rwĩmbo kwagĩra rwĩmbo kumata rwĩmbo kũnyita thing'a thĩinĩ wa Mugithi Vibes. gũcamania na Susi kuma accidentally Susi ndekũmenyaga atĩ nĩ ndaikanirie
Susigo kanjetete sweetie mbere akari Susigo kanjetete sweetie mbere akari Hau nĩho aro yumeire akwa na kari Hau nĩho aro yumeire akwa na kari Isuzu teike iratũ-inĩ ciakwa wĩtwendie Njĩtĩkĩria kũria kĩũrio na kĩrĩ na ũrimũ Ũngĩcamania na mũirĩtu ũrĩa mwene ndũgũ Ũtanahikio nĩ guka mbere wĩ mwanake Njĩra kana ndũngĩiyũka ndomũrĩa kĩanya Njĩra kana ndũngĩmũria mĩrĩ Wendo nĩ mũru tondũ no ũkarurumũka Kĩhikia karĩti nĩ ndarĩ wake wa mbere Onake mangĩcamania nocio wake wa mbere Onake mangĩcamania norĩa wake wa tene Ingĩkorwo itanĩho nĩ riboti ĩkĩngora Ingĩkorwo itanĩho nĩ riboti ĩkĩngora Ũthũkĩte Isuzu teike iratũ-inĩ ciakwa wĩtwendie Njĩtĩkĩria kũria kĩũrio na kĩrĩ na ũrimũ Ũngĩcamania na mwanake ũrĩa mwene ndũgũ Ũtanahikio nĩ guka mbere wĩ mũirĩtu Njĩra kana ndũngĩiyũka ndomũrĩa kĩanya Njĩra kana ndũngĩmũria baby wĩtũire Ndũgetigĩre kũhĩtũkwo nĩ mwago wa Mũgithi na njĩra ya gũsubscribe YouTube Mũgithi Vibes, Facebook Mũgithi Vibes na TikTok Vibes Papa na maitũ ndoiga mũnjoere Nĩ mwanjerire na mũtimenyaga Nĩ ndĩwonje wĩtagwo kwĩrirĩria Mũhiki mũthaka ti niĩ ndombire Nĩ Ngai ũrĩa wombire thĩ na igũrũ Mũhiki mũthaka ti niĩ ndombire Nĩ Ngai ũrĩa wombire thĩ na igũrũ Aya aiki a Nairobi kũnyoroka Bakũri aiki kwagĩra Mbeceni aiki kwenyũra Mĩhuko ya arũme kuona marimba Bakũri aiki kwagĩra Mbeceni aiki kwenyũra ma Aya aiki Baba reke ngũnie wĩ mũndũrũme Ona we wĩ maitho nĩweonera Mwĩhinge iratũ-inĩ ici cia mũrũguo Ũtue cira ũyũ na werethe mami Kiricitu ndindĩhagwo Kamburu Kũhonokia kĩngatha ici ciĩ bara Kiricitu ndindĩhagwo Ujei Kũhonokia kĩngatha ici ciĩ bara Aya aiki a Nairobi kũnyoroka Bakũri aiki kwagĩra Mbeceni aiki kwenyũra Mĩhuko ya arũme kuona marima Bakũri aiki kwagĩra Mbeceni aiki kwenyũra Ũrathikĩrĩria mwago wa Mũgithi thĩinĩ wa Mũgithi Vibes Aya aiki ma Njĩrĩgĩte gũkomba ikũmi ũtukũ Cia kũrĩhara ndirondi gĩkamba Ngĩikũrũkĩrĩra harĩa Mirema Ngĩona mũhiki ũhana riũa ũtukũ Ndonyithaga mata-iria cia wa igũrũ Ngĩthiĩ kwa mũrĩithi Bimba ndionaga Ndonyithaga mata-iria cia wa igũrũ Ngĩthiĩ kwa mũrĩithi Bimba ndionaga Aya aiki a Nairobi kũnyoroka Bakũri aiki kwagĩra Mbeceni aiki kwenyũra Mĩhuko ya arũme kuona marimba Bakũri aiki kwagĩra Mbeceni aiki kwenyũra Eni tita gũkũ kumagwo kwa Aya Mũgithi aiki Vibes Baba reke ngũnie wĩ mũndũrũme Ona we wĩ maitho nĩweonera Mwĩhinge iratũ-inĩ ici cia mũrũguo Ũtue cira ũyũ na werethe mami Kiricitu ndindĩhagwo Kamburu Kũhonokia kĩngatha ici ciĩ bara Kiricitu ndindĩhagwo Kamburu Kũhonokia kĩngatha ici ciĩ bara Aya aiki a Ujei kũnyoroka Bakũri aiki kwenyũra
Beceni ya iki kwenyura mihuko ya rume kuona marima bakuri ya iki kwagira beceni ya iki kwenyura rwĩmbo kwagira rwĩmbo kũmata rwĩmbo kũnyita thing'a thĩinĩ wa Mugithi Vibes. Muraya witũ wamba wona ikuru wĩna gĩcoki wamba wona ikuru Kariuki wa matinga njoro ndati ĩrĩa mũrenda gũcera ũnjei hũragĩra ithimo ngamũgeria njĩra iria itarĩ ũgwati wa magerio hũragĩra ithimo ngamũgeria njĩra iria itarĩ ũgwati wa magerio aya ikia ũnjei kũnjoroka bakuri ya iki kwagira beceni ya iki kwenyura mihuko ya rume kuona marima bakuri ya iki kwegwina beceni ya iki kwenyura Ndũgetigĩre kũhĩtũkwo nĩ mwago wa Mugithi na njĩra ya gũsubscribe YouTube Mugithi Vibes, Facebook Mugithi Boys na TikTok Mugithi Boys. aya iki muciĩ waku witũ maitũ tũciarĩte andũ aingĩ kanyaga tũrathima ithuothe tũkoimagara o mũndũ nĩ arĩ kũrĩa cinagĩra nyoka yake na ithuothe tũtiganainie inya maitũ na ithuothe tũtiganainie inya maitũ tũkene timo mũno tũmene maitũ atĩ tondũ okaga muti ĩiyũrĩte ndũgatũgayanie maitũ na majimbo twamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũkahana twamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũkahana Neni tito gũkũ kumagwo kwa Mugithi Vibes. twamũkagĩre cokagĩria Ngai ngatho nĩ gũtuona tũgĩũka gũcera ithuĩ tũtigũthũire kũrĩ matainũkaga gũcera kwao ũrĩa twainũka twamũkagĩre mami ũrĩa twainũka twamũkagĩre maitũ tũkende timo mũno tũmene maitũ atĩ tondũ okaga muti ĩiyũrĩte ndũgatũgayanie maitũ na majimbo twamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũkahana twamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũkahana ma Rwĩmbo kwagira rwĩmbo kũmata rwĩmbo kũnyita thing'a thĩinĩ wa Mugithi Vibes. maitũ kĩhoya tũhoyagĩra ithuothe ũkĩrathima tũrathimaga ithuothe ũkĩgayania tũgayanagia wega tuonagie wendo tondũ ithuothe tũrĩ aku tuonagie wendo tondũ ithuothe tũrĩ aku ndũkende timo mũno tũmene maitũ atĩ tondũ okaga muti ĩiyũrĩte ndũgatũgayanie maitũ na majimbo twamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũkahana twamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũkahana twamũkagĩre Ngai akĩgayanio mũndũ nĩ arĩ ciake na o mũndũ maitũ nĩ arĩrio arĩake Gĩkũyũ igire gũtirĩ mwĩthĩ mũke mũthenya ũmwe nĩ ũgakinya itu rĩtute mũthenya ũmwe nĩ ũgakinya itu rĩtute ndũkende timo mũno tũmene maitũ atĩ tondũ okaga muti ĩiyũrĩte ndũgatũgayanie maitũ na majimbo twamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũkahana twamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũkahana wa muthoni njirani na maya aitũ nendete mwarĩ atĩ tondũ we nĩ rũya ndiathũire mũriũ tondũ nĩ camba boy ũrĩa twainũka twamũkagĩre mami ũrĩa twainũka twamũkagĩre maitũ ndũkende timo mũno tũmene maitũ atĩ tondũ okaga muti ĩiyũrĩte ndũgatũgayanie maitũ na majimbo twamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũkahana twamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũkahana
cokagiria Ngai ngatho nĩ gũtuona tũgĩũka gũcera ithuĩ tũtigũthũire kũrĩ matainũkaga gũcera kwao ũrĩa twainũka twamũkagĩre mami ũrĩa twainũka twamũkagĩre maitũ ndũkenetimo mũno tũmene maitũ atĩ tondũ akaga mbuti ĩiyũrĩte ndũgatũgayanie maitũ na macimbo twamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũkahana twamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũka ona inyuĩ mwamũkagĩrwo twamũkagĩra Ndũgetigĩre kũhĩtũkwo nĩ mwago wa Mũgithi na njĩra ya gũsubscribe YouTube Mũgithi Vibes, Facebook Mũgithi Vibes na TikTok Mũgithi Vibes. Nĩ mwana ũrĩkũ kwamũkĩria kisi nĩ mwana ũrĩkũ kwĩra mũita leta nĩ mwana ũrĩkũ gũkununĩra karenda tarĩki cia ndeti na ndangĩtĩria mũndũ tarĩki cia ndeti na ndangĩtĩria mũndũ ũcio ti mwana ma nĩ waku na mbairũ na waiga ndĩnaiyĩtia gũtũma ndũgũ na kairĩtu kanini na wamĩtana gĩthũngũ atĩ child abuse na waiga nĩũkagondũkia atĩ nĩ na thĩinĩ na waiga nĩũkagondũkia atĩ nĩ na thĩinĩ nĩ mwana ũrĩkũ kwamũkĩria kisi nĩ mwana ũrĩkũ kwĩra mũita leta nĩ mwana ũrĩkũ gũkununĩra karenda tarĩki cia ndeti na ndangĩtĩria mũndũ tarĩki cia ndeti na ndangĩtĩria mũndũ ma Ũrathikĩrĩria mwago wa Mũgithi thĩinĩ wa Mũgithi Vibes. ũcio ti mwana Sheria nĩ ũyũ atĩ Thambi nĩ mwana no niĩ Wasumbu njũĩ Thambi nĩ mwendwa njũkĩ tiwe menyaga cama mũi wa ũkĩ rũrĩmĩ nĩ ruo rũĩ ũkĩ nĩ ũrĩ mwago rũrĩmĩ nĩ ruo rũĩ ũkĩ nĩ ũrĩ mwago nĩ mwana ũrĩkũ kwamũkĩria kisi nĩ mwana ũrĩkũ kwĩra mĩaka ĩno ti mĩingĩ Wasumbu niĩ no ngoima korwo wendo Thambi no ngainũkia gwakwa mbura yuraga negakia riũa rĩkara mĩaka ĩno ti mĩingĩ mũthenya ũmwe no ngoima mĩaka ĩno ti mĩingĩ mũthenya ũmwe no ngoima nĩ mwana ũrĩkũ kwamũkĩria kisi nĩ mwana ũrĩkũ kwĩra mũita leta nĩ mwana ũrĩkũ gũkununĩra karenda tarĩki cia ndeti na ndangĩtĩria mũndũ tarĩki cia ndeti na ndangĩtĩria Tito gũkũ kumagwo kwa Mũgithi Vibes. ũcio ti mwana Rwĩmbo kwagĩra, rwĩmbo kũmata, rwĩmbo kũhikita thing'a thĩinĩ wa Mũgithi Vibes. Wasumbu kwaria cana no kũmũmene waigua mahuti o andũ thiomerie cong'e thimũ yakwa yarĩ na ndũngiri ikũmi ndĩrabutanio the ndĩratigia tare ndingĩtũra nawe ngwĩtaga mũrata thina woneka kumbe wĩthegethege ndingĩtũra nawe ngwĩtaga mũrata thina woneka kumbe wĩthegethege ĩno thĩ wonaga kwĩrĩtia nyũkwa Kando ũcio wĩtaga ratatiaria nyũkwa ĩno thĩ wonaga kwĩrĩtia nyũkwa kando ũcio wĩtaga ratatiaria nyũkwa tũtũire na inyuĩ twenganĩtie magego njoi nyama tũtarũrage twĩ hamwe thimũ kekekeke wikendi wĩna kũĩ maruga mothe manjino mũkoinĩka
ndanyitwo ndatwarwo igoti-inĩ na ikũrũ-ĩ thimũ cianyu ciothe cigĩtana mbici ndanyitwo ndatwarwo igoti-inĩ na ikũrũ-ĩ thimũ cianyu ciothe cigĩtana mbici ĩno thĩ wonaga kũritia nyũkwa andũ acio ĩtaga ratatiaria nyũkwa ĩno thĩ wonaga kũritia nyũkwa andũ acio ĩtaga ratatiaria nyũkwa ndonire na kanua ndũgetigĩre kũhĩtũkwo nĩ mwago wa mũgithi na njĩra ya gũsubscribe YouTube Mugithi Vibes, Facebook Mugithi Boys, ũngĩkaũra thimũ yakwa kũria nũĩ na tũtũire tũrĩanĩire twĩ hamwe ũkamenya wĩ mũrata thegethege tondũ ndirĩ ũndũ tũngĩteithania nawe wĩ mũrata wakũmĩa rũĩ rũgongo hĩndĩ ĩyo ndĩkĩenda ngĩiyũria ndigithũ wĩ mũrata wakũmĩa rũĩ rũgongo hĩndĩ ĩyo ndĩkĩenda ngĩiyũria ndigithũ ĩno thĩ wonaga kũritia nyũkwa andũ acio ĩtaga ratatiaria nyũkwa ĩno thĩ wonaga kũritia nyũkwa andũ acio ĩtaga ratatiaria nyũkwa ũrathikĩrĩria mwago wa mũgithi thĩinĩ wa Mugithi Vibes. Eni titagũkũkumagwo kwa Mugithi Vibes. Wasumbuti kugona niende mũraika rĩngĩona niende thegethege harĩwe hatirĩ bata ngũritũĩnie thimũ rĩtwenderiti wĩna rĩo rĩhinye hatirĩ bata ngũritũĩnie thimũ rĩtwenderiti wĩna rĩo rĩhinye ĩno thĩ wonaga kũritia nyũkwa andũ acio ĩtaga ratatiaria nyũkwa ĩno thĩ wonaga kũritia nyũkwa andũ acio ĩtaga ratatiaria nyũkwa rwĩmbo kwagĩra rwĩmbo kũmata rwĩmbo kũnyita thĩna thĩinĩ wa Mugithi Vibes. wasubundĩra inono gano ndĩratheka tango nĩ wakine wakwa Saimo kuma thĩka ya makongo aranjĩra njĩre arome arĩa othe makundaga kĩndũ mũndũ akĩũria mũhiki kĩrabu akarora wega aranjĩra njĩre arome arĩa othe makundaga kĩndũ mũndũ akĩũria mũhiki kĩrabu akarora wega chunga sana kũgurumũka kĩroko wĩkore ũrĩrĩ na gĩtha no takenda kuona rĩngĩ chunga sana kũgurumũka kĩroko wĩkore na gĩtha no ũtika yũtakenda ndũgetigĩre kũhĩtũkwo nĩ mwago wa mũgithi na njĩra ya gũsubscribe YouTube Mugithi Vibes, Facebook Mugithi Boys na TikTok Mugithi Vibes. Njoi no nginya kũnyua nĩrakerorwo kĩganda wĩmbo no nginya rũkũinwo ngoro gũkena ti ũru njoi yakũnyĩra maitho ndũkagurumũre ciĩga no wĩkore wĩthingĩte na mũtikai kĩroko njoi yakũnyĩra maitho ndũkagurumũre ciĩga no wĩkore wĩthingĩte na mũtikai kĩroko chunga sana kũgurumũka kĩroko wĩkore ũrĩrĩ na gĩtha no takenda kuona rĩngĩ chunga sana rwatũmatheke we aya nawe njoi no nginya kũnyua ndĩrakerorwo kĩganda rwĩmbo no nginya rũkũinwo ngoro gũkena ti ũru njoi yakũnyĩra maitho ndĩkagurumũre ciĩga no wĩkore wĩthingĩte na mũtikai kĩroko njoi yakũnyĩra maitho ndĩkagurumũre ciĩga no wĩkore wĩthingĩte na mũtikai kĩroko chunga sana kũgurumũka kĩroko wĩkore ũrĩrĩ na gĩtha no takenda kuona rĩngĩ chunga sana kũgurumũka kĩroko wĩkore na gĩtha no mũtikai ũtakenda kuona ũrathikĩrĩria mwago wa mũgithi thĩinĩ wa Mugithi Vibes. mũndũrũme wa imothi gũkũ nĩ mũtumia waku chunga warĩo kĩrabu kwarĩra karata ũru hingũria ngombe na ũgĩ ndũgekore wĩthingĩte nĩ ũndũ wa machungu wĩthi kena ĩna njagatha inya nĩ ũndũ wa machungu wĩthi kena ĩna njagatha inya chunga sana kũgurumũka kĩroko wĩkore ũrĩrĩ na gĩtha no takenda kuona rĩngĩ chunga sana kũgurumũka kĩroko wĩkore na gĩtha no mũtikai ũtakenda kuona njoi no nginya kũnyua nĩrakerorwo kĩganda rwĩmbo no nginya rũkũinwo ngoro gũkena ti ũru
njohia kũnyĩra maitho ĩkagurumũre ciĩga no ĩkona mĩthingĩte na mũtika ikĩroko njohia kũnyĩra maitho ĩkagurumũre ciĩga no ĩkona mĩthingĩte na mũtika ikĩroko chunga sana kũgurumũka kĩroko wĩkore ũrĩrĩ na gĩtha ũtakenda kuona rĩngĩ chunga sana kũgurumũka kĩroko wĩkore na gĩtha no amũthika ũtakenda eni titagũkũ kumagwo kwa Mugiri Vibes rwĩmbo kwagĩra rwĩmbo kũmata rwĩmbo kũnyita thing'a thĩinĩ wa Mugiri Vibes.